igiri na mweri-ini wa kanana mwaka wa 2023 ni muhoko wakwa ate muthenya waku no gutwarithia uwega na nini ndagiuka niguo ngumenyithie maria marikuo thiini ria iriko ya muhoro itikira ukoro kerania na ithu kuri muno Facebook ni @muthingi TV kuri muno wa YouTube ni @muthingi TV watutigira ndumiriri ya kuguiko ni tuko tukimiamukira no mbere direct tobe tumukire mamwe mamaria tukuhaririirie na mamwe mamaria tukuhaririirie ni ati njikanirio ya miario gutumuka gatagati ga thirikari na mung'ethaniro iguru rigie maria matanyitwo kumurikwo miario-ini ya uiguano. Teachers will be evacuated and pulled at safe points and then they will be escorted to and from school. Kindiki kwendekithia kandarathi cia arimu aria mari icigo-ini iria igumirwo ni wagi wa ugitiri ikorwo igiteanirio. Kenya ingi gutariria kwiganira na riboti ya kamiti ya guthegecera githomo gia CBC. That usainiro app ukascano ritho riaku na wascano nitakuverifyo. Na thirikari kurugamia mihang'o ya wandikithia wa Worldcoin guothe bururi-ini. Gaja ciothe nitwehereirie kuona ati mutaburuko uyu uragukinyira na njira ya imwe transmission rorege kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi na koguo nukurukenia na ithui nitukuhaririria riboti ya mwanya na teo kana yo wakurukigwa matemo-ini na makiria eigie ministry ya ugitiri wa thiini ni ritongoragio ni Professor Kithure Kindiki gukorwo ikirugamia kindu kiuikaine ta Worldcoin. Kiu niki nitugukorwo tugutaria na njira ithiranite kuona ati nituonete umwe wa andu aria makoretwo makiingira giterenge-ini giki na riu maundu megukorwo makihana atia tukianjiriria mohoro maitu kana tutanjiriirie riakwa ni Kariuki Nduati guku ni kwa Muthingi TV. Mutongoria wa bururi Dagitari President William Samoei Ruto ni athiete na mbere na gukungwira na makiria na njira nene arimi othe bururi-ini akiuga ati ni manyitite muthio kana ni menyititie muthio ri gutigirira ati maundu matiganite ari hamwe na economy ya bururi wa Kenya ni yakorwo ikiukira akiaria hindi ria ukoretwo akiruta ndumiriri ari thikira-ini wa iregi President William Ruto ni atariria ati economy ya bururi wa Kenya no igucokereria haria yagirirwo guku akiuga njira imwe ya no wakinyira na ni gutigirira ati arimi ni maheo fertilizer na njira nene na nikio thirikari yake irikitie kugwithia thogoro uyu wa fertilizer kuma ciringi 3,500 na riu ikarugamira ciringi 2,500. Mumbi wa Munyereni ati ndakirumanira na riboti iyo na atuhaririria na njira ithiranite. Akiruta ndomereri yake kuri bururi mutongoria wa bururi William Ruto thiini wa thingira wa iregi ambĩrĩirie na kuga guthongomana kwa economy ya bururi yambĩrĩirie hindi ya mututhũko wa kĩng'ũki gĩa corona na ũcenjia wa rĩera ũrĩa twarĩrĩirie bururi ndamathia-inĩ ya ng'aragu kumana na thogora wa indo cia kĩmũthingi kwambatĩra kũgũithia maciaro ma mĩgũnda na ikuũ cia mahiũ. Very difficult for millions of Kenyans due to unemployment, low incomes and the rising cost of essential commodities. The COVID-19 pandemic worsened this situation in two directions. The measures taken to contain the spread of infections basically shut down the economy, closing up opportunities to work and earn a living and disrupted global supply chains, causing shortages that drove the prices of basic goods beyond the reach. Na kumana na mathina maya sekta-ini ya urimi aingira thiini wa thirikari akiambika mitaratara iria mahũthĩrire ari hamwe na kũgũithia thogora wa fertilizer kuma konia milioni 40 mwaka wa 2018 makonia makirogamira milioni 40 na kule mwaka wa 2019 makiongerereka nginyagia makonia milioni 44 na mworoto wa mubango uyu ni kugetha makonia 60 hari mwaka. Kenya produced 39 million bags of maize. In 2018, production rose to 44 million bags of maize, but later came down to 40 in 2019 and again 40 million bags in 2021.
ongereire na kuga mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũithĩtie thogora ũyũ ũrĩa nĩ kuma mũthenya wa ira wa bataraitha kuma ciringi 3,500 na nginyagia ciringi 2,500. So fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Arĩkĩtie na kũria arĩmi guothe bũrũri-inĩ marike kũgũra bataraitha ĩno nĩguo kuongerera magetha mao. Through their hard work and the interventions we have made through the fertilizer subsidy program and other programs, our farmers have expanded just this year an extra 200,000 acres compared to last year, including wardens. Haya, ucio ni President William Ruto thegio muno mundu wetoti mubi wa munyerene ripoti yo minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki umuthini kinyirie mbere ya kamiti ya mwanya na makiria ya bunge ya gĩbũrũri na makiria kore nyumba-inĩ ya icirĩro nĩrĩrũmbũyagia gĩthomo bũrũri-inĩ. Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ rũhonge rwa kwandĩka arimũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrũĩkaine ta TSC nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũnyihia namba ya arutani arĩa mandĩkagwo rũgongo rwa bũrũri na makĩria kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. No gũkĩrĩ ũguo Kindiki nĩ atarĩirie atĩ thirikari na makĩria kũgerera ministry itiganĩte nĩ cinyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ ũhagũku wa ũgitĩri no ũrĩa ũthiaga na mbere na kuonekana gĩtaro-inĩ kĩu nĩ wakorwo ũkĩroranwo naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũgamia mathomo na arimũ aingĩ makaga kwenda mũno gũtwarwo icigo-inĩ icio gũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩthomo mwena ũcio. You also understand the sanctity of life, which is actually what the Constitution talks about, the role of the teachers in ensuring that we nurture education, which is actually, the Constitution says education is free and compulsory. And these members will be very glad, most specifically on the very recent issues in Northeastern. More so, they were in Marsabit, Mandera, which were very common, very recent one. You need to address those cases and what you are doing now to ensure that those teachers are protected. We, as the injuries that have affected our teachers in northern Kenya, the education fraternity, to continuously review the security needs in nature. Tarbe, Muratelo, Kotot, Jibal, and neighboring areas, we have temporarily removed them from those facilities. Was how we are collaborating with the TSC, and there I can say again, it is through stakeholder meetings, which are regular. We are going to make them more regular because those needs keep on changing from time to time. For example, after reviewing the latest attacks, the chair and members, we discovered that housing non-local teachers or keeping them inside police stations is not enough. We better even keep them in urban areas because some of these police stations require extra fortification so that to prevent attacks, because the militants have changed their nature of attack. Haya, ucio ni minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩ thutha wa ndereti ya kũgarũrwo kwa mũtaratara wa gĩthomo na ũrĩa wĩkaine ta CBC gũkorwo ũgĩkinyĩrio kũrĩ President William Samoei Ruto na makĩria thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki witũ na ũrĩa wĩkaine ta Wairimũ wa Kĩmani nĩ arĩkĩtie gũcera mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya itemi-inĩ rĩake gũkorwo akĩũngania mawoni matiganĩte na makĩria kumana kũrĩ mũingĩ, kuona atĩ nĩ ndereti ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte na ũrugarĩ wayo ũkĩonekana gũtwarithio na njĩra nene ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Maya nĩmo mawoni ma Kenya. Naona itakuwa ni nzuri kwa sababu kila kijana atakuwa amesomea masomo ambayo itamsaidia baadaye kujiajiri. Naona sio mbaya, itakuwa ni nzuri sana kwa sababu mtoto akijifunza vitu fulani atasubiri kuajiriwa.
mwanzo atajiajiri, hata yeye mwenyewe anaweza fungua ofisi yake. Sio ni kama ni mbaya. System imekuwa kitambo, ni ile unasoma tu au hata utakuwa nini. Mtu anasoma akisema atakuwa daktari, anaenda hapa anakuwa driver. Sasa hii system ndio itakuwa mzuri juu mtu anaingia kama amejua ataenda kusomea nini. Ni kama British system. Ile British system of education. That is what we want in Kenya. Ameleta I feel personally kwa sababu ni system ya Ulaya na hizo ndio vitu zinafanywa. Unapata daktari ametoka majuu anajua kazi yake. Hii yetu ya Kenya haikukuaga hivyo. So I support that system na ni system inasaidia. Hata hiyo CBC it is competency based. Get competent. Kama unataka kukuwa nurse, unaanza kukua kwa mambo ya nursing. Kama unataka kuwa sportsman, una go into sports so that by the time unamaliza, now you are a professional. CBC is good in terms of specialization, in terms of curriculum, as in a student or a people can take a route that he wishes to. Like for example, if you want to become a nurse, you specialize on health subjects. If you want to become an engineer, you specialize on engineering subjects. But to me, the issue of national schools and maybe county schools, you know, most of the students in classes, their motivation is to make sure they pass, get a good mean grade, they go to national school. Hadi nimemaliza sioni je nafanya, ningekuwa nishamaliza kama class 8 nimeingia driving ama polytechnic. Kazi inaweza nisaidia kwa haraka juu economy iko high. Lazima ikuwe equal, ndio mtu akijua ako sub county ako same na yule mwenye angekuwa national school. Nyingine ilikuwa biased. It was actually very biased. Unasikia mtu sahi akiongea anasema eti I was from Alliance. Sasa na namwambia mtu mwenye anafanya kazi same mwaka. Naona hii curriculum itasaidia sana kwa sababu zamani watoto walikuwa na subject mingi sana. Unajua ni mechanic, anza tu fanya mambo yako ya mechanic from CBC grade 1 mpaka malutafika. Thegio muno mundu ikaneta wairimu wa kimanini guthii kuria mucini munene wa Kenya gukurukira gutamo ni ma Kenya iguru igideretio na no tuhe muho waku kuri mwana wa Facebook ni @muthingi TV. Aikari itura ria Kamoro guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga barukire gutungwo ni kimako na ni thutha wa mwanake umwe no uri ari wa ukoro wa miaka 38 ukorwo oragitwo na njira ya kurangwo ni mugithi no uri kurerikana urumite kaunti-ini ya Nyeri na mwiri wake ugacoka gutigwo uri tucunje ta uria maina wa mucwe arata. Ituria kihaniri gumiri aikari a itura ria Kamoro kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwanake wa ukuru wa miaka 38 kugerwa iguru ni mugithi uria guthiaga na Nyeri na ta uria muigari David Kariuki aratariria uria marekwira mwanake uyu gukururio kwa itena ritanyiheire mita 100 utuko wa muthi mathaa maku mathaa 8 au thaa 9 niho tuiguire mugithi ni ukire ukiambata ya Karatina woka wa kinya mwanake uyu witagwo Desi mamutaga Desi turekwa mugithi niguo ukire woka wa mukinya wacoka wa mukururia kundu kuraihu. Reri ino iria nyitithanagia Sagana na Nyeri niho mutino uyu hanikiire kuria mwanake uyu riu atinirio tucunje na guthi akirekagio na njira ya reri ino undu uria mamaki kuona undu ta uyu nduri wonekana ringi itura-ini riri. Kama hindi tuothe tuonekire kilomita nguo party wako ni mubuto kuguru kumwe kwa mubuto tukoneka kwi mwanya gipisi kingi mwanya turathi kindu handu harahiu tukona mubuto kundu kuma kindu ta 100 meters igucetie kugucio. Mwaginyamu muru wa nyina na mwanake uria kuruhanirio murito-ini uyu ahoete andu a wendi mwega kumateithiriria hari kumugira horo kuna matiri na uhoti mukinyaniru. No twende gutaithiririo ni andu a wendi mwega tondu tutina ne mutino wa mugithi niguo muriire handu-ini ha Muthingi TV ruria kwani maina wa mucwe. Ni riboti ya kihathegio muno mundu gwetwo ti maina wa mucwe ni riboti turi riboti ningi
gĩkĩhania atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire hau na nĩ thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ mũru wa barabara, na makĩria ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Mũrengeti barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru gĩkuruhania makĩria ma ngari 10. Ũrĩa ũkuire arerĩkana gũkorwo arĩ ndereba wa bodaboda, kuona atĩ egũkuĩte mũrũ wa nyina na thabarĩ yao yakorwo ĩkĩrũgamĩrio hau. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ marutĩte mũhwa wao gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria matereba metĩkĩre kwĩhũga na kwaga gũthiĩ ihenya inene, kuona atĩ mahinda ta maya nĩ mahinda marĩa kũrĩ na mbaa oro hamwe na gĩbii kĩnene kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria hathara ta ĩno gũkorwo ĩkĩhanĩka. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte hau na angĩ kũgurario mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkĩire barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Mũrengeti kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ. Mũtigaire ũrĩa ũgũkuĩte mũrũ wa nyina nĩ mũtwarithia wa bodaboda na mauma rũgendo-inĩ rwao magĩthiĩ Naikuru, no makuruhanio mũtino-inĩ ũcio o ta ũrĩa arĩa meyoneire maratarĩria. Ndacemania na nduthi ĩskindĩte ĩwika ĩkurutũkĩte bara yumĩte mwena wa gũthiĩ na Naikuru ĩthiĩte Ndayagono ĩrorete mwena ũrĩa ndĩ. Niĩ ndakinya mburĩki yoka ĩingĩrĩte rungu wa ngari, ngiuma nĩgetha ngakĩrore mũndũ ũyũ uma na nduthi, tondũ nduthi ndagĩcemania nayo ĩika-rĩ, nĩguo rori ĩrĩa nayo ĩ harĩa thutha wakwa yoka ĩhũrĩte ngari yakwa. Ndacoka kũrwo nĩ andũ ĩhĩ mũndũ ũcio uma bara gatagatĩ rori ĩrĩa yoka ĩmũhatĩte ĩthiĩte nake, na nĩ akĩhũra tũkari tũingĩ tondũ hakĩrĩ ngari kũgeragia gũkĩoba tondũ matikũmenyete nĩ atĩa gwathiĩ, no ũrĩa ũkumĩte na Nairobi uma mũteng'eru. Rĩera rĩu nĩ rĩacũngĩrĩra mũtino ũcio tondũ haroneka mũkuo wa nduthi-rĩ ũrĩa ũgũkuĩtwo tondũ nĩ yuma na abiria, tondũ aiga mekumĩte Nairobi megũthiaga mathiko. Rĩu aikari a itũũra rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ matereba kũigĩrĩrĩka barabara-inĩ kĩrĩa ihinda rĩrĩ kwĩna mbura bũrũri-inĩ, kuona atĩ itũũra-inĩ rĩu mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Wangĩngana na ũruka kĩbita gĩkĩ matereba nao nĩ mekũta makagĩa na ũigĩrĩrĩri, tondũ rĩrĩ mũndũ ndarona mbere na nora ngari cigĩteng'era namba 2 na wandu a nduthi, tondũ rĩu kwatuĩka atĩ nĩ irima ĩgũthire. Rĩu ndũngĩmenya kana nĩ irima ĩgũthire na kana nĩ ũrĩa mathiaga makĩokoraga ngari, ona gũtuĩka hatikĩrĩ na injuries kuma kũrĩ andũ angĩ, no mũndũ wa nduthi hatirĩ mũndũ ũngĩ umire, ona ndereba cia ngari icio ingĩ hatirĩ mũndũ ũngĩire na majiraha. No twakĩmoria magĩe na ũigĩrĩrĩki makĩria kũhana ũguo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Nĩ riboti igĩrĩ cia kĩhaho thengio mũno mũndũ gwĩtwo Chege wa Njohi. Nĩ riboti ĩyo na gĩtĩo kĩnene ndenda twambe tũikĩrie mwĩroreri wa Mũthingi TV, na ũndũ gĩtĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ amu riboti iria tũkũharĩrĩirie gũkũ nĩ mama. Nĩ ndakwĩra atĩ twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ ndereti ya kĩndũ kĩũĩkaine ta Worldcoin, na nĩ tũhotete kwanĩria na mũndũ ũmwe na ũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ kana ũrakoretwo aingĩrĩtio ũhoro-inĩ ũyũ, na maya mokĩte rĩrĩ minista Kithure Kindiki na ũrĩa wa ũgitĩri arĩkĩtie kũrũgamia thũgũrĩ ĩno. Nĩ tũracokereria andũ gathi kũraihu. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru.
no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no tho mwĩngĩ muno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no igwatire kia 50 by 100 na urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building gorofa ya keri opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimu kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Aya, na giteo kinene mwiroreri wa Muthingi TV gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanirira hamwe na ithuĩ niguo tukumenyithie maria mari kuo thiini iria iri kuo ya mohoro. Thikiriria riboti haha ni kurokire kihama na makiria kuma kanitha-ini umwe wa Gĩgathoriko na ũrĩa ũĩkaine ta St Joseph na ũrĩa ũrĩkerwa gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu na nĩ thutha wa ekinaĩ kũingĩra kanitha gũcoka gwĩthara na indo itiganĩte na irikana na iria itirĩ iramenyekana mũigana wacio. Waitherero wa Njoroge nĩ aromanĩrĩ na riboti ĩyo atũharĩria. Kurokire kimako na githagathago kanitha-ini wa Gatoreki wa St Joseph Kirwa gicigo mbunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ekinaĩ gutharikira kanitha uyu na kuiya matawa ma ngari igĩrĩ iria itumikaga ni atungatĩri. Asubuhi kama saa 10:30 hivi nimepokea simu kutoka kwa mlinzi Otman akiniambia huku nje ni kubaya. Nikamuuliza nini ni mbaya, akaniambia kwamba magari yote yamevamiwa, yameharibiwa, hayana taa. Basi mimi nikafungua mlango, kweli nikaenda nikapata magari hayana taa za mbele, na nikamwambia aende kwa polisi ambao ndio jirani zetu, awaelekeze, awaambie yaliyofanyika. Mutongoria wa kanitha uyu ni ahoete thirikari kumateithĩrĩria akiuga uici wa ngari ni ũingĩhĩte. Ni ngũhoya thirikari imenye ũrĩa ĩkũhota gũtũteithĩrĩria nĩ ũkorwo uici wa ngari ũtirarara toro. Andũ othe aingĩ mena ngari nĩ marara na thĩna mũingĩ mũno tondũ ũyũ tiguo wa mbere. Nĩ maiyũkĩte itũũra ta mĩciĩ na kana ĩtano. Nĩaugĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩmacoketie na thutha nene. Twĩta kanitha twĩna hathara nene kũringana na hali ya economy ũrĩa hana thikũ ici. Nĩ twacokio na thutha ta handũ ha ciringi 500,000. Ona nĩ ndĩracarĩria maũndũ rĩta kũrigwo kũrĩa tũkũrutĩra father tondũ father no nginya makorwo mena ngari cia
gukorwo makiturutira wira. Ni arekireirie na kuga kuma riria wici uyu wambiriirie gutire mundu ona umwe wikitio ngono na mario na mwihoko maabitha borithi ni marethana na ekinaĩ aya. Murira wici uyu wambiriirie gutire mundu turaigua anyititwo no ni tugwiciria gukiambiriria kuma umuthi andu ni megukorwo me maitho na hi borithi ni megutũteithĩrĩria na kuringana na CCTV ironania tuone kana hi mikorero no ikorwo ikinyitwo. Ngiribotera Muthingi TV riakwa na Waitherero wa Njoroge. Gũthiĩ na mbere nĩ atĩ tabarĩra nyingĩ cia ũheni wa ũtungata wa maĩ na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra itiganĩte gũkũ ingĩ igĩthiĩ na mbere na gwĩkio gabiro na rĩu nyingĩ ciacio nĩ itanyĩtwo gũtanyũkithio ithenya rĩu na rĩrĩa rĩgũcoka rĩnengerwo kũrĩ kaunti ya Naikuru itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyagia maĩ marĩa arĩ matheru. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Nelson Mara ta ũrĩa Chege wa Wanjohi aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũtuga kambuni ya ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ya Naruwasco na license ĩngĩ njerũ ya gwĩtĩkĩria kambuni ĩno gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a Naikuru, nĩkuo minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno hithũrĩtie atĩ makĩria ma tabarĩra cia ũheani wa maĩ matũũra-inĩ ta ndobori 200 kaunti-inĩ ya Naikuru tikoretwo cigĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru ona kana ũteti gũkuruhanio ũheani-inĩ ũcio wa maĩ, na rĩu wĩigĩrĩrĩki wa kũnyabara ndobori icio ũgũkorwo ũgĩthamio kuma moko-inĩ ma mũingĩ na ũneanwo kũrĩ kambuni iria cikwĩhokerwo wĩigĩrĩrĩki wa kũheana ũtungata wa maĩ matheru ma kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Board members wetu nimewajulisha vile vile kampuni yetu ya Nawasco. Maybe ni special when we are managing projects. Actually, our water is cheaper by more than 100%. If you go out there, those community managed projects, they are very expensive. Even it becomes disadvantageous to the poor. Korir nĩongereire atĩ nĩ macemanagia na thĩna rĩrĩa mĩberethi ĩrĩa ĩtambagia maĩ matũũra-inĩ yathũkangio hĩndĩ ya waki wa mabarabara, akĩhoya mũingĩ kuonagia arĩa marathondeka kũrĩa mĩberethi ĩgerete nĩguo gwĩthemana na kwagaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ kwa ihinda iraya. Maĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ amwe ao makĩũria Naruwasco kũgacĩrithia ũtungata wayo makĩria kuona kũrĩ na mathenya ũtungata-inĩ wayo mĩena ĩmwe. Leo nikagundua kwa hii mkutano public participation ya kwamba hakuna mtu wako na ruhusa kupeana maji bila license. My name is Teacher Helen John. Tambo sana Nakuru used to have a lot of problems of water, but I went away and came back after 30 years and I've realized the problems are really lessened. So I would like to say that Naruwasco is doing some good job. I'm very happy. Apart from a few problems, for example, I have a plot which I'm building at Mbaroko and I don't use that water, but I'm billed every month. So I was requesting if maybe, okay, 350 is a standard charge, but if it can be reduced maybe even to 200, we can be very happy. Kwa majina yangu naitwa Samuel Mokua na mimi ni mkaaji wa Gilgil. Mwanzo tulikuta kulikuwa na tangi ya Kiitaliano ya zamani. Sisi kama wenyeji wa kambi Somali tungeomba Naruwasco ichukulie hii mradi ndio iweze kuweka ile tangi maji. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Thegio mũno mũndũ gwĩtwo wa Wanjohi nĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha borithi kuma kaunti-inĩ ya Embu na makĩria Embu ya rũgongo nĩ marĩkĩtie kwambĩka mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ methana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahuki mamo ciothe cia njohi ngananie, na thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambio na njĩra nene mwena ũcio. Maya mokĩte thutha wa maabitha matongoretio nĩ county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Walter Ngaruya kana Walter Ngaira Ngucunge Mũhera kwambĩka mũngũrũrio na gũcoka gũkunyanĩrwo ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩmwe na kũrĩa thũgũrĩ ĩno ya njohi ngananie ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio. Gĩa kũmakania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mekinyirie nyũmba-inĩ ĩyo, mwene nyũmba kana andũ anana arĩ hamwe kana andũ ana arĩa mauma nyũmba-inĩ ĩyo nĩ macokire kũhũthĩra mũrango wa thutha kũra itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩthema maabitha aya a borithi. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ thutha wa mũngũrũrio ũyũ nĩ mahotire gũkorwo makĩrogota indo hamwe na makĩrĩ marũo gĩkĩro njohi ĩno ngananie. Maya mokĩte rĩrĩ mbara ya kũhũrana na njohi ngananie gĩtarũ-inĩ kĩa
Mount Kenya yonekanyite guthi na mbere na kunyitithio thinga riu ni athiite na mbere na ukaira na muingi na tukuma kaunti-ini ya Embu no indi gitaro giothe kia igakana gia gatagati gutigirira ati ni manyitanira na maabitha a muohio gutigirira ati mahukia wendia orohamwe na thogora ino ya njohi ngananie. Na leo tuko katika eneo la Kadhangariri ambapo tulipata information kutoka kwa wananchi kwamba tuko na mahali ambapo pombe haramu inatengenezwa. So tuliweza kukimbia mbio kama Matejezi team tukafika hapa, na wakati tulifika tu tukapata wanaume kama 3-4 hivi walikuwa wanapakia tuna suspect ni pombe haina lebo katika hii gari ya Probox iko nyuma yetu, na wakati walipoona tukaingia hapa ndani tukaweza kuangalia na tumeweza kupata kwamba kuna chupa ambayo ni karibu 350 500 ml imepakiwa tayari. Alafu pia tumeweza kupata chupa zingine ambazo ziko empties karibu 1200 ambazo tulikuwa tuna suspect walitaka waweze kufanya ile packaging. Baada ya kupekua pia tumeweza kupata tumika kuseal ile pombe bottle tops. Tumeweza kupata pia sukari nguru karibu magunia 4. Tukaweza kupata pia molasses lita 10 ambayo inaenda katika market na vijana wetu waweze kutumia hii pombe. Si vijana wetu katika eneo hili ni kwamba wasitumie kitu ambacho hawajui. Tuko na zile mashirika serikali kama KEBS ambayo inatumika katika kuangalia bidhaa kabla haijatumika. Kwa hivyo kitu kama hii ambacho hakina lebo yote inaweza dhuru maisha yetu na si nzuri kutumia. Kwa hivyo ningeweza kuona vijana wajaribu kutumia ile pombe ambayo imekaguliwa. Haya, tukima riboti-inĩ ĩyo ĩgiĩ mũgũrũrio wa njohi tũthiĩ na mbere nĩ atĩ nacio njogu iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ na makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ongata Rongai hamwe na Sukuta gũkũ nĩ mwena wa Kajiado nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũndũ ũyũ huku magĩthiĩ na mbere na kũrotereria rũhonge rwa ũthaitĩri wa nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ KWS gũkorwo makĩtĩkĩra kũmateithĩrĩria. Maya mokĩte rĩrĩ na mĩhang'o ya gũtwara ciana mathukuru-inĩ yonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtũngana na ihĩnga itiganĩte kuona atĩ aciari marĩ na hao ya kana nyamũ ici ciaya kũmĩrĩra rĩrĩa maratwara arutwo kaunti ya Kajiado itikire gukinye kunyitanira oro hamwe na rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tunahangaika watoto yetu, tuko na wasiwasi wa mama hata kwenda kuni, tunafikiria mama kweli atarudi kwa ndofu. Na hii kitu kingine naitwa pundamilia. Sisi nalia sana hapa Samburu. Hata maragu hatufuni tunalia sana. Kwa hivyo tunaomba hiyo serikali hii watu ya Kenya WS akuja angalie sisi hapa Samburu. Hata kama hii ndofu na kanyanga hiyo shamba, anaharibu kila kitu, mimea anangoa, hata kitambaa kwe anangoa. Hata tukipeleka hiyo report anachelewa, hata wengine hata kuna kitu yani baka hata tunakata tamaa. Kuna shida sana. Kuna huyu mnyama anaitwa ndovu. Ndovu wametusumbua sana, wametusunguka kwa kila mahali. Hata watoto siku hizi kwenda shule ni shida. Na pia wakikuja wanasema waezi shughulikia shamba ambayo imefensiwa na barbed wire. Na ni ama maji ni shida. Sasa kama sisi wa mama ni kama tumehangaika sana. Tunaomba watu wa game waje watusaidie. Shokereri
ya gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ rĩu tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ya mwanya ĩrĩa ngwĩrire nĩ tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩu gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Ng'ano cia Worldcoin ikoretwo igĩthamaka kuma ituri itiganĩte na nĩ thutha wa rũrenda rũrũ gũkorwo rũkĩandĩkithia andũ na njĩra ya kũmahe mbeca na kana mbeca na cia kũmacokeria ngatho, na nĩ thutha wao gũkorwo makĩingĩrithia ũhoro-inĩ ũyũ wa Worldcoin. Gũkinyia rĩu makĩria ma Akenya 350 makĩonekana gũkorwo kĩgucĩrĩrio nĩ ũndũ ũyũ. Rĩu nayo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩtongoragio nĩ Professor Kithure Kindiki ĩkĩrĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ũhoro ũyũ wambe ũrũgamio nĩguo ũngĩtiganĩte cia ũgitĩri gũkorwo igĩthũrimwo. Maya mokĩte rĩrĩ nake mwandĩki witũ Maina wa Mũcio hotete gwethana na mũndũ ũmwe na ũrĩa ũkorwo arakana na ũrĩa ũrakoretwo aingĩrĩte riboti kana aingĩrĩte ũndũ-inĩ ũyũ wĩgiĩ atũharĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa thũgũrũ ĩrakoretwo kana ĩkoretwo ĩgĩtabanio, kuona atĩ ĩkinyaga handũ ĩgabatara nginya ritho rĩaku kana ĩgabatara gũkorwo ũkĩandĩkithio. Reke twamũkĩre riboti ĩyo ya Maina wa Mũcũwe. Ndumu nene rũrenda rwa kũhũra biacara rũrĩa rũĩkaine ta Worldcoin wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũkũmatarĩria tio namba ya thimũ ũgetio nigetha usainiro app ukaskano ritho rĩaku na waskano rĩu waskano nĩtakũverifyo ni wakorwo rĩu Worldcoin member ukaheo nginya address yaku ĩrĩa ũngĩtũmĩra. Koguo wasainithio na nyamũ ĩyo ĩtagwo obre waskano ritho rĩ nĩekaga rĩu nĩ wakoragwo verified yoyaga ta ndagĩka ta 4. Sasa ukiverifyiwa nĩ maheaga mũndũ 100 kana 200 ukero uthiũrĩra raji magagũtũmĩra through M-Pesa. Inaguo wendia ũyũ rĩ ũrekĩka na njĩra ihana atĩa? Option ya sell how. Koguo wa sell nĩ ũkũria ũrenda gũ sell amount ĩigana atĩa, ũkaihũria wangĩkorwo ra sell $1 unajaza $1 hapo, then magakwĩra hold to send. So ukihold kusell within a minute ugware dola yo nĩgũka digital dollars section yake ha wallet ni yaku. Koguo yo kani ku withdraw wakĩrĩkia kuoyo irore cia maitho kĩrĩa ũracemania nakĩo nĩ ta ũrĩa aratũtarĩria. Koguo waingĩra Worldcoin ugware we a new member of Worldcoin rĩ nĩũgũkora kwĩna indo ithatũ, kwĩna section ya digital dollars, kwĩna section ya crypto, na hau crypto-inĩ rĩ cryptos iria ciĩ hau kwarĩ na Bitcoin, Ethereum na DAI, no thaa ici DAI ndimĩonete, then rĩu kwĩna Worldcoin yenyewe. Nona rĩu niĩ ndaingĩrire Worldcoin March 2023, koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ njerũ. Koguo matwĩraga atĩrĩrĩ hau ha section ya crypto rĩ nĩkĩ hihi mũndũ arakorwo akĩrandũra mũtambo-inĩ ũyũ? Sell haha tũrĩ drops ini go claim drops. Koguo wa sell ĩyo dola ĩmwe yaku kana icio ithatũ wagĩa rĩ nĩ ũndũ wa claimaga drops after every 1 week rĩ ũgĩthiĩ ũkĩenda ku withdraw maybe nĩ ũkinyĩte na $6 ũguo rĩ wathiĩ hau section ya ku withdraw rĩ nĩ gũkũrehera options iria ũngĩ withdraw nacio. Kwĩna crypto wallet, kwĩna crypto instant exchange na rĩu kwĩna M-Pesa option. Koguo obviously ithuĩ ĩrĩa twahũthagĩra nĩ M-Pesa option. Wathiĩ kwĩ M-Pesa option wa select rĩ nĩ gũkũrehera agents arĩa magũgũteithia ku withdraw. Koguo no ũkore kwĩna agents me hau ũkwĩrwo ũyũ akũ withdraw uyu ndo ako fastest, uyu ni ako withdraw within 40 minutes. Koguo niwe ucagure ni agent ũrĩkũ kwenda ku withdraw nake. Koguo wacagura ucio wa mbere ũrĩa ara withdraw within than less 10 minutes rĩ wa withdraw rĩ magũkwĩra your transaction is complete. Koguo you wait for about 4 minutes ũguo kana 8 at most ĩrĩa yoyaga ni 8 minutes na ukagĩa mbeca ciaku M-Pesa-inĩ. Naguo ũcenjania wa mbeca ũrekĩka na njĩra ĩtariĩ atĩa? 56 Worldcoins rĩ Worldcoin ĩmwe rĩ thaa ici rĩ the highest exchange rate nyonete rĩ ni $2.40. Ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga kana ĩkagwa, highest ĩthiĩte ni $2.40. Koguo niĩ ndĩna 56 rĩ
ndina $130 wallet-ini yakwa depending no thaisho ndari na $130 riu ya haica yagwa icitigothie cikinyihaga kana ciongerereke koguo ndina $130 ri ndora imwe ti 142 koguo wa multiply ndina $130 wallet-ini yakwa na multiply na 142 gagia kindu ta 18,000 Kenya shillings. Na tuotoria nime turia tutagaga twakimunyarira na njira ihana ta uu. Koguo nie tare last week ri ni ndendaga kwendia kira giothe ndinakio nigetha ngione mbia nondu ni cigiukire ndigicike muhuko-ini. Koguo nie ngiheo namba ti namba we Worldcoin ri ni ukuheo address yaku kwina kindu metaga address yaku na Asho financial agents maria maraguteithia ku withdraw ri ona umena addresses cia koguo ni ndatumirire address ya financial agent nigetha nyone takunya mwino ni njega kana ni njuru ri ngiuga tutikarute ciothe twambe turute ta $10 uguo kana $10 Worldcoin nitigo koguo ngeruta Thaisho Worldcoin ni nyitete cama koguo wathi ku withdraw kiria wina kio ri magakwira agents aria me online ri mara withdraw kumia $100 guthie na iguru no ni ndaruta ciakwa 10 koguo ndaikara ndaikara Saturday Sunday Monday bia bado citire ciruma no Monday ri financial agent contact akijira atiriri ndona ni wageretie ku withdraw $10 no thaici agents aria me online ri mara withdraw kuma $100 guthie na iguru koguo process yaku nego take long na kaniambia juno na say you have a lot of Worldcoins withdraw ciothe nigetha process ikorora ya na ihenya ngebia ciakwa ngiona nitakuditara mwitike ngemwira atiriri kwanza ndutira isha kwa 10 arafu ishigento kuruta baadaye no ya kinyotuko we ni athire offline ni athire kuruta wira wake ya kinyotuko o tuthiaga WhatsApp the status gona mundu ni aragura Worldcoin imwe na 280 ngugare kitoge tugerie kugeria ri mundu akijira ni ndiragura koguo ndumira nigetha ngutumire mbia ciaku akijira ndiramuhe digital dollars ciakwa na digital dollars 130 no ndirikana ni ndutete ta 10 koguo ndakinyite na kindu ta 119 o ndina 119 akijira iyo digital dollar yako imwe ri akugura na 280 koguo ngimuria nda calculate drone ukuhe 33,000 akijira Giuga reki tugerie ni undu nitwetereire guku twanoga muno nie ngikimutumira yakinya hau thenya cio tukuri mundu yake block koguo nigo scamire immediately ni undu ni ahete address yake ira ndingitumira ku send ici digital dollars dena ciore ngifwadira oil financial agent ndaragia nake no ndari online koguo rire acokire the next day ri akijira ino address uratumire ri tia agents aria twinao utumirire kwi personal address ya mundu koguo mundu uyo ri ni akwire koguo wate ngiri ciaku ta 16 iria warutite ni undu Worldcoin wa withdraw na financial agent ri si uko na $119 waona kutolegea $119 in form of Kenya shillings koguo madarira monaga ni ndafatire kugea na $16,000 Kenya shillings akijira ri wisho ni wate no iria wa withdrawete nani last week Saturday ri icio ni ciekuma ona korone go take a long process ni undu thaici agents aria me online bado mara withdraw $100. Thank you muno ndu wa gwitikira ugishare rugano rwaku na ithuĩ na otogu akaigua mwiroreri wa Muthingi TV rũu nĩ rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩyandĩkithĩtie na agakorwo akĩhũra biacara ya wendia na ũgũri wa ciringi thĩinĩ wa rũrenda rwa Worldcoin na no akĩigua o handũ hatiagaga tũrĩa nĩme ciake 16,000 nĩcianyuire maĩ ũguo thiĩ na mbere na kwĩrora TV ya Muthingi nĩgetha tũkũrehere maya na maingĩ marĩa tũrĩkorogotagĩra rĩakwo nĩ Maina wa Mũcwe. Haya, ni riboti njega ya Maina wa Mũcwe. Ndiũĩ kana we nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio wĩgiĩ Worldcoin. Gũtirĩ ũndũ nguongerera kana ũnyihanyihie
Thegi muno nĩ riboti ĩyo. Twambe twĩkĩrie ũrĩa rĩngĩ mwĩroreri wakwa no tũkĩhũndũka rĩu tũkorwo tũkĩrora kũrĩ iharo-inĩ ũrĩa ciana cia airĩtu irathiĩ na mbere na kwĩbarita. Twe barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema, na niĩ ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari. Muthingi TV nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Kĩrabu kĩrĩa kĩhambatanaga ngarangano-inĩ cia Kenya Premier League nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩka mogarũrũku matiganĩte gĩkundi-inĩ kĩao mbere ya kĩmera kĩa mwaka wa 2023-2024. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwambatĩria kana gũkorwo makĩandĩkithia nyabara mwerũ na ũrĩa ũĩkaine kana na ũthĩ thutha wa nyabara ũrĩa wao mũkũrũ David Ouma gũkorwo akĩambatĩrio ngathĩ. Athaki arĩa maandĩkithĩtio oro hamwe nĩ amwe ta Dairas Msanga kuma Bandari, Daniel Otieno na kuma Mathare oro hamwe na Fiston Abdul Razak, amwe andũ arĩa makoretwo makĩandĩkithio kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Tuko na kocha mpya ambayo naenda kuintroduce kwenu pamoja na second assistant wake. Kuna vile tumefanya program kama Sofapaka. Kocha ambao tumekuwa naye na ambayo tuko naye bado tumemchange kidogo kikazi na amepewa naita promotion, sababu kila mtu anapofanya kazi lazima afanye kazi kipromotion nje ya changing ya kwa technical bench ambao nileta hapa. Sina vitu mingi ya kusema, mimi sipendaki kusema sana, nasemeaga ndani uwanja. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nao arimũ kuma kaunti-inĩ ya Embu na makĩria Embu ya mũhuro rĩu nĩ marĩkĩtie gũtanywo kũrirũkia bendera ya kaunti ĩno mbĩtĩka-inĩ iria itanyĩtwo gũkorwo igĩthakĩrwo kaunti-inĩ ya Machakos cia Kagi mwena wa Arũme na Nyarari. Nĩ thutha wa kwanũra timu ya Sub County bao 5 kĩharo-inĩ kĩa Embu University. Elijah Kariuki mũhera na ũrĩa nĩwe mũnene wa mathako maya no kana na ningĩ nowe mwandĩki mũkaru nĩ atarĩirie atĩ mbĩtĩka ici nĩ itanyĩtwo kũgucĩrĩria mũingĩ kana mũingĩ na njĩra nene, gũkũ akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wega mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mbĩtĩka iria cikoragwo ciambĩkĩtwo na makĩria kaunti-inĩ itiganĩte. Haya, tũgĩtiriha nĩ atĩ mũthaki wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kumana na gũteng'era gwake Faith Kipyegon nĩ atanyĩte gũkorwo agĩtugwo nĩ andĩkana nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro kĩa SJAK na arĩ ta mũthaki ngũthi mweri-inĩ wa 7. Kipyegon arĩkĩtie kwandĩkithia maumĩrĩra mega na nĩ thutha wake gũbunja rekondi njerũ ya mairo 1 mwena wa Monaco mbĩtĩka-inĩ iria ciũĩkaine ta Diamond League. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njaũ.
said I'm going to get the award of June, July, and August. So it was not serious. It was like a joke, and it has come like it has been reality since June, now July, and we are going to August races, which will happen in Budapest. So I hope for the best, and I hope to get another award of August. I see everything is possible, as I said, and I'm so grateful. Faith amepata ili tuzo kwa sababu ya bidii yake pale uwanjani, na ameweza kuletea Kenya sifa, si Kenya peke yake bali ulimwengu kwa ujumla. Na hivyo ndivyo tunafanya katika SJAC. Tunasema kwamba mambo mazuri yapo, na hii ni kupatia motisha wana michezo wote wengine. Haijalishi ni riadha, haijalishi ni ogeleaji, haijalishi ni soka, popote pale, ili mradi umefana uwanjani. Ifoti yo na makiria kuma kuria mathako-ini nicio igukorwo igitutira mutamburuko witu wa mohoro ma muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni aria othe makorwo magikinyaniria mutamburuko uyu gutigirira ati nitwakumenyithia maria mari ku thiini ria irikuo ya mohoro kuma kuri haririria matongoretio ni Maina wa Mucuru hamwe na Shike wa Njohi Mumbi wa Munyiri na timu yothe ni gutigirira gwethera mohoro mathuthurie na makuhokeka na ngwiragano ithu acio no turatamba. Taela kiuma director wako wa muthenya wa umuthi mundu gwitumika kiuma thutha wa kindu gitagwo kamera ni gukiuga ati niwe uma muhori wako wa mbica guko nake mundu gwitwo Aizo akiuma thutha wa kindu gitagwo graphics. Nganagia muthenya wa rucio mwerori wa Muthingi TV Ngai wa muoyo akurarie wega aria kwa ni Kariuki wa Nduati mucio witu no wakihumo gia gutherema ni gukwira ati guko ni kwa Muthingi TV. Ngai njega. Gukenare ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao riu